Tigobo ni human being. Oh yes. Yes. Unapikia tena naoshea maguo. Madharau ni ya nini na tena unamlipa peanuts. Yes. Ya, kwa sababu ni mtoto ya your sister, sijui ni wa kutoka wapi. Wa kwenu. Ya, ni wa kwenu. Mtoto kwenu chagu kasema utakuja kumsaidia. Na wewe kuna maseja gyo muno. Kundo koraga maire tucio matikaraga. Asa. Kagua ne athie. Ndo wa muthuri wako. Mukane amwe. Ora ti mukane ndi tumoraga. Akagoti kwenda guthukia muciĩ wene. Ayo mucara ri. Age kunjuka. Akunjuka tondu riu nake uyu ri. Yaga na kumuia ri maitu nguragia atiriri. Ndui kuruga itumbe ria maco. Ria mutumia atari guo. Athie make sure Neramenya mutumia ndari iria mukinyu. Yes. Akagera nduka-ini akagura matumbe mana. Matumbe mana. Yes. Agura matumbe mana okakera muiretu nguragia atiriri unajua kuvika maco. Ndauhurira maya. Meri ni makwa na meri maku. Na meri urie. Na ndugakiarie. Na ndugakiuge undu. Nwe ndironire torongire guku muhutu. Ni urone ko ungiria wega we no utuike mundu. Mundu mwega muno. Iwe ni urone ko ungiria wega ri. Na we humbe wega. Humbe wega ri. Ayoka mwe atiriri. Ni no nguthondekere maica maku na magire gukira riu uguo raikara. Na weke atiriri yakwa wekira kabiribiri. Makirua na githe matiage ndakigirwo haria kirio. Hale methaini. Ukagwera muiritu. Kwani yako haujafika? Haujafika yako? Nitakula yangu nitakula baadaye. Hapana hata mimi irudisha basi kama kama ukuli sahi. Alenda Marianire. Ajiso na Judas. Yaramenya mutumia akinya thae mwana na akinyire 5. Akinyire 10. Akeno autinda ku akigia muiritu wa wira. Ithe ndo ukiona. Muiritu akona ihi. Nie ndigikara hata guku gwetha kiria. Gwetha wira nie ndi wira ndirenda akuruta ti wendo. Ti wendo ri. Nawe muthuri ni andangire muno na ndihota kwira mutumia. Ndwe ndangikira mutumia. Tondu tuthuri tu netu twi kuruga. Aruga atakerwa. Ndakona kufutwa na matharau. Na no kuri makomprayaga. Ndimenya sitani nake egocithagia te mwena ucio. Ni ukoraga baire yo na ne kompraire. Yes. No kago muthuri ucio akira athuri ari angi. Ni ndikaga zero grazing. Ni wakwa kwagirire ingai. Yana ndaire mundu kiega hau. Aire kwi. Ina njwani ndaire mundu mwega muno. Tondu ndonekaga kuu ri ni mihango ya wira ndwire ajo ile coka ndo ici cia kanitha maturaga semina kama yo gitio muiritu waku wa wira ti ngombo asa tondu kwi andu matiritaga uru muno in a very inhumane way. Yes. Very inhumane manner. Ara treat mundu ucio by the way na ni ukuona uramutiriti ta mena guku nja wa bururi ne guku na ni wakwanyu kwanja ringi itura urathire urera nyina ni urenda kairitu kana uroria mundu wakwa nyina kuri ngi your sister na kuno wonerwo kairitu gakurerera ki mwana ona mandago cietagirwo uru muno ukaigua ati araria tondu araria ku na arakoma kuri araria ku na ukoma ku na ni oko ni nguo ni na nguo ni ngumuhe. Yes. Ukaigua ombo mitina ati icio ingi ndi muigagira kanyamu kanini na mitina yo ndi muigagira nigetha tondu ni arauga ni arenda ugathi kothi ya hair dressing yes. Nega muongerera kuringana kiria gakorwo acivite thutha mwaka. Mutumia ucio by the way na nginya thimu ya muiritu ucio thaa 8 cia utuku thaa 8 cia utuku akahura thimu ya toro sana ne usiku kahuria muiritu awira Bajiko tokira udugere matumbi mere umareha ha murango-ini Inyanya cia utuku arenda kuria tondu ongerathie kahinda igwa ni muhutu
Araretie muiretu utuko. Arapwita utuko. Yes. Okire ahure matumbi. Meri. Na mutwarira haria ki. Aiga hau murango-ini. Aiga hau murango-ini. Ini akuoya. Ini akuoya. Thaa 8 cia utuko. Yes. Agiukira kahura matumbi akaruga agacoka uriri. Na nowe uri ukira kindu 10. Tondu kwi mwana ugira go 11. Yes. Wa thukuru. Na ona wamukirie 8. Umukirie 8 na andu acio nginya ni mahoririe macini ya kire ya kuhura nguo woka. Ni mamihoririe. Yes. Oni ahoririe riu koguo ndiruta wira ucio. We niwe ahuraga nguo from Monday to Monday. Yes. Ani mureka mugunda. Andu acio makoo mari oru mugo nginya na mena nginya ringi kamugunda. Kamugunda compound ine ya 40/8. Muiretu ucio nowe urithie mugunda ine. Niwe uriri mamukurima mugunda ucio. Erwa ahande itunguru ndagacoka gwitia mbia cia itunguru. Na hande nyanya na hurage ndawa. Na thukum na spinach. Awe cia na nyanya cia hia kareherwo thina muno. Yes. Ni rori kwa raruta ku. Uhuraga nguo muthenya mugima. Ati ahura nguo muthenya mugima. Nowe uri thambia tairo, nowe uri thambia kaburo. Nowe uri ngori kanga atia. No coke riu ningi utindo kimukirio tuko na tuthuri tungi. Ni aradi. Thaa 9 kana thaa 8 cia utuku. Aima macohi-ini make. Agiuka. Oka. Oka hau akahura murango. Amuiritu wa wira. Urakomaga. Anyiko. Okera. Mutumia kuo. Okera. Akeri ndakana mwite. Ndakana eta mutumia. Ndakana eta mutumia. We ndo ukeraga ugetaga Wanjiko. Thaa 8 cia utuku. Ndanga kwena mai kira-ini, kwena mai thermos-ini. Tutikuhiuhitie. Ayuhia. Ayuhia. Wena ndimu. Ndimu ciekuo. Sawa. Ayuhia. Acoka igoti-ini. Kana kenuthu. Gwita Girbezi. Era gathuri. Kuna konywa na kero yatigirie. Nuthu. Ni akurutia ni atigirie kanini. Ara yo mai. Arekie. Akiyurio mai thaa 9 cia utuku. Ni cia rahiuhirio mai. Ayuhirio mai. Na mwiritu ucio no etereirwo kire thaa cigana. Rucini thaa 10 nigetha aharirie ciana. Aharirie ciana. Na tumaundu pete, maundu matai na kuria mari. Yes. Ukoraga tu no kugia mundu ucio kumusumbua tu. Athiri undu ungi. Ginya ni arugire na ni arugite. Ni arugite. Mama memsabu oka akori arugite ki akiuga arugire ndengwa kana mucere. Wanda ngiria ndengwa na mucere. Ndengwa na mucere. Arenda kurugirwo ngima. Ageta mundu wa nduthi. Eta mundu wa nduthi. Ta kogweta thiara skere hangania umwire akunengere gukuna ndagathinje. Ana mwiritu ucio kiathinje. Utuku. Etha maria kaigagio. Etha maria kaigagio na mara maheo nyau. Na mutu oikerio ngui. Kiatarende thinjo. Tondu ici nditi gukioneka. Githĩnjĩrwo ngũkũ indo nyingĩ mũno ciagaga. Nĩcio arenda irehwo na mũndũ ũkũruta wĩra ũcio nĩ mũirĩtu icoke no nginya etherũkio. O magathiĩ ũrĩrĩ gũkoma na iratherũkĩrio nja na njiko na njiko kana na ngũ nĩcio iratherũkio ikagamba para nginya thaa 5 cia ũtukũ. Inyuĩ nĩ mũkomagire mũirĩtu yahĩa mũirĩtu ũrĩa ũka kũmũkĩria nĩwe ũrĩmwĩta no coke riu we ukwenda riu haruruke mwena muthuri waku mwikirite pajamas muke mwena pajamas muikare hau thi musafu mwenda kurira haria dining hindio ni arutwo yarike gutherukio ni ukugite icoke riu ningi kuma hau ikarangwo na nyanya theri na murutirwo thubu ikombe igire mukwiragia ka kwina turmeric Retha thita cia ũtukũ. Atherũkia ngũkũ ũtukũ. Andangĩrĩa.
na ngiria ona kamwe gapizio na kamwe kage pizio nä moyage ndakwä gwä kå ndå ngå kwä tinangagia gä taragwo atä nä style ä rä ya gå tinangia ngå atä kuota nä pici ithatå nä tagwo nä ndarä hau mecabiwa må tumia å cio mamagiaga mewana må no nao ndä meraga matikona ngai kä u nä kä o kä rä ma kä ao kä rä a gä kagiria mone mwena å rä kegagiria mone mwena å rä tondå ngä gia mwana we nä å guo na inegene rä tarathira ndå rä wega å rona wake ona rutä te wä ra ona ngä katä a ndå ngä hota gå tä ona rä mwe rä wamwä ra thengio kana nä å geririe nä å rutire wä ra mwega thima gå kä rä tå ngä natuo tå gå ta biå onaga gatika wä ra gakarä nä å ndå å ngä agä te wa gwä ka nä kä arekä rire wä ra å yå kagå ta takä gatindaga ngåra no icirä nä ihuke narä o wä ra wake nä tv tu na gä tä na kå rä a ndarä å ndå å ngä tå raga copu-inä eroreire ona ngä twona mwana ngä rä ra ndangä hå gä rä ra mwana ngä rä ra angä å kä ra angä ona angä å kä ra acio nao nä o maragä rio nä athuri makaigua tarä må rå me wa mwarä ria enda kå ika kå u Gwa ithe wa Bogonga nĩ maraingĩrire kwa Illuminati.